Kuringana na CEC wa ugima wa mwiri gicigo-ini giki Ndagitari Njenga wa Mungai ni ati itanya ria kugura indo ici ni cia guteithia kaunti ino gwithaya na kugacirithia motungata mbara-ini ino ya coronavirus, na oho gutigirira ati mandagitari onao ni mari na indo cia kwigitira kugwatwo ni murimu uyu uria uthingithitie thi yothe. Muthenya-ini wa umuthi thirikari itu ya Nyandarua itongoragio ni gavana itu Mugathe Francis Kimemia nirikitie kwamukira indo iria iragurite cia kugitira muingi na kugitira madagitari. Umuthi twina rori ithatu cia kuma KEMSA, na haha thutha kwa twikiri na arugamiriri a madagitari no metagwo union leaders mokite maitire na ithui nigetha to make sure aruti aitu a wira ni agitire. Imwe cia indo ici iguritwo kuhitukira ruhonge rwa githirikari rwa KEMSA na thogora wa ciringi mirioni 3 iria ni imwe na masks, aprons, gloves, ona dawa cia mithemba nigetha cia kurigiriria muingi, cia kura thoko, cia guthambia mathibitari, ona cia guthondeka mundu uyiko hihi akihirwo ni mwiri. Indo iria igukorwo na uteithio munene kuri arigitani aria megukorwo magicihuthira. Akiaria kahinda-ini rokau muikariri giti wa ngwataniro ya Kenya Laboratory Association muthuri ti Safari Kithi ni ati indo ici ni cia mwanya na ni ciguteithia acihuthiri hari kwigitira makiria riria mari wira-ini wao. We are receiving what we have received, and we know it will be very useful for our healthcare workers. The protective gowns and the masks are ideal in certain situations. The N95 masks, we use them in particular areas which they are in, where they are ideal. So for now, these will be useful in ideal situations. Ngiriboterera TV kuma kaunti ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.